Ndereti nditũ mũno nĩ yambĩkĩtwo ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria after top Kikuyu female gospel musician gwĩka kĩũndũ kĩa magegania na gũtiga andũ mathamĩtie tũnua na Phyllis Mbuthia. Nĩ atigĩte gĩkundi kĩmwe kĩa ahũthĩri a nenda makĩmwarĩrĩria na njĩra ndikĩru mũno thutha wake gũtabania kĩũndũ gĩtakwĩrĩgĩrĩirwo especially kuma kwĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai, debate ĩrĩa yakanĩtie mwaki mũnene na gũtumũra njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka mafans make na mbere ya tonete ũrĩa Phyllis Mbuthia arakorirwo agĩka na kũgegia andũ aingĩ mũno. Rĩu mũmemerekia wĩ gatũ wa ceceni Inooro TV na Inooro FM wĩkaine ta Wambui wa Mũturi, na ũrĩa ũtabanagia show ya Ũria Ndagĩtarĩ na kũmemerekia show ya Thererũka o kĩroko kwa Inooro FM. Rĩu nĩ aremetwo nĩ kũhitha gĩkeno gĩake akĩonania ũrĩa kambuni ĩno arutagĩra wĩra ya Royal Media ĩmwĩkĩire na kũhoca ngoro yake. Na Wambui wa Mũturi ũrĩa ũrakũngũĩra mũthĩ wa mwanya mũno, mũthĩ wa birthday yake mũthĩ ũyũ, nĩ arekereirie ndũmĩrĩri nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria akĩonania what Royal Media has sent her for her birthday wishes, harĩa kũgerera mũtambo wake wa Facebook augĩte atĩ with all God's transformation through photos that could not fit here, real has told me they are too much, I can only put 50, yet my life's photo story is bigger than 50 pictures. Wambui wa Mũturi Rakeli, Mama CJ is a year older, hallelujah to God. From scars you have stirred me, happy birthday to me and to many more positivities of life ahead that God will unfold. Bobo, happy birthday. For I was young and now I am old, but I have never seen the faithful of the Lord forsaken, nor their heirs beg for bread, for God provide in abundance unto their needs in prayers. Hashtag mimi ni matokeo ya rehema. Harĩa mafans make meumĩrĩtie na njĩra nene kũmwĩkĩria ndũmĩrĩri cia happy birthday wishes, Wambui akĩrũmĩrĩria na mbica ciake celebrating a special day na so unexpected. Wambui nĩ ashare na mafans make what Royal Media has sent to her their birthday wishes, you know, celebrating Wambui on her birthday, makĩmwĩra happy birthday dear Rachel Wambui Mũturi. On behalf of all our team, we would like to wish you a special day. We wish you a wonderful birthday and a year filled with happiness and success. Ona ithuĩ tũkĩmũwish a happy birthday and many more celebration. Na kũrĩ ndeto ya mũini Phyllis Mbuthia, rĩu debate nene nĩ ĩkunũkĩte gĩkundi kĩmwe gĩkĩmenithĩrĩria gĩko gĩkĩ kĩa mũini ũyũ gũ-perform nyĩmbo ciake kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena wa Naikuru. Na Phyllis Mbuthia was one of the artists who performed live on stage kĩnyuĩro-inĩ gĩkĩ kĩa njohi na ikeno hingo ĩrĩa kĩrabu gĩkĩ kĩrakũngũagĩra first anniversary kuma rĩrĩa kĩahingũrirwo and cake cutting celebrations, harĩa mafans make matigĩtwo na kĩmako kĩnene na megegeire mũno kuona favorite artist wao akĩina na gũ-perform kĩrabu-inĩ. No hĩndĩ gĩkundi kĩmwe nĩ kĩnyitĩte mbaru gĩko gĩkĩ kĩa mũini ũyũ, makiuga hatirĩ na mahĩtia Phyllis Mbuthia ekĩte kuona arakĩinaga nyĩmbo ciake cia kũgoca Ngai, kũhonokia mĩoyo ya andũ, winning souls to Christ, na ti nyĩmbo cia ndaci arakĩinaga. Mbica ici ciake live on stage hingo ya performance yake Nishi Mwaura akĩmwĩkĩria ciugo cia kũmũtara atakũmwĩtigĩra na kuga kairĩtu, I know ukifika hapo sasa ndũngĩtarĩka, but with all love and sincerity, having been your number one fan who prays for you, please I beg you with all my heart, that road is so slippery and too costly for such a gift and a call of God for you. It might just be a long way back home. Speaking from experience, you have my number, please reach out. Mwahũa mafans ma mũini ũyũ arĩa matakenetio nĩ gĩko gĩkĩ gĩake makĩmũkĩrĩra mũno matongoretio nĩ Ruth Ndirangũ akĩmwĩra Phyllis, we love your songs but ukianza kuimba kwa bar yako kuisha. Eunice Chege akĩmwĩra ai Phyllis kĩrabu asama kai kũragithia atĩa. She was one of the few na kĩrabu gospel ministers. Nĩ ndamaka niĩ Susan Wanjĩra akiuga atĩ kĩ Phyllis umeanza kukanyaga makubwa, menyerera rũcamio rwa Ngai. Ĩndĩ Mwahũ wa Kenya amwe nĩ mendekithĩtie ndeto ici na kũnyita Phyllis Mbuthia mbaru makĩmwĩkĩria ndũmĩrĩri ciao. Lizzie Jackson akĩmwĩra heri hata watu wa bar wanakuanga better kuliko Christians, ni hinga theri walevi wataingia Sayuni Express wacha waibiwe. Naomi Muthoni akiuga Jesus used to interact with sinners, think it's a way of finding the lost in their comfort zone as you get something to encourage your ministry. Ama walevi wakitoa sadaka kanisa huwa wanarudishiwa. Huyo akirejea na kumwira life is hard for her, if that is another way of getting an extra coin to feed her family and God's work, I see no problem. You mean in churches we have a perfect being? No, twandĩkĩre kĩanda wa video ĩno maoni maku megiĩ ndeto ici na thengio mũno nĩ kwĩrora video ĩno. Subscribe for more updates.